Nairobi tunavyoitaka. Polycarp Igathe na mũtirithia wake Philip Karoki arĩa marĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gwetha ũtongoria wa kaunti ya Nairobi nĩ marugũrĩtie kĩoneki kĩao kĩrĩa mareta nai tunavyoitaka kĩrĩa marauga kiumanĩte na mawoni marĩa marogotete kuma kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno. The Nairobi tunavyoitaka agenda has been developed in conjunction with Nairobians. It champions their cry. Umwe wa maundu matatu manene marĩa kĩoneki gĩkĩ kĩgeteirwo nĩ kũgacĩrithia mĩikarĩre ya mũingĩ wa Nairobi kũgerera mũbango wa gũthiĩ mahinya arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire. The Nairobi Foundation, it is a foundation we seek to create a community chest where we provide a framework and a model for philanthropists to help the county deal with people who have been left behind. We have issues of mental health in the city, we have issues of drug addicts in the city, we have issues of street families, we have a responsibility to feed the weakest amongst us. Thikũ-inĩ igana rĩmwe cia mbere nĩ meranĩire kwagĩrithia motungata ũndũ ũrĩa marauga no ũkinyanĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire angĩkorwo aruti a wĩra a thirikari ya kaunti nĩ maigĩtwo wega. We truly just want a working, functional teamwork in the Nairobi City County. Make sure the employees of Nairobi City County are motivated. Gĩtugĩ-inĩ gĩa gũkũria ũtonga meranĩire kũhũthia ũheani wa marũa ma wonjoria na oho gũteithĩrĩria gũkũria onjoria anini kwĩrũgamia. Eliminate unnecessary fees and charges, especially for hawkers, for kiosk owners, for mama mbogas. Introducing a Wezesha Biashara Credit Guarantee Fund. Ũhoro-inĩ wa marĩa matũrigicĩirie maugĩte nĩ megũthondeka mũtaratara mũgacĩru wĩgiĩ ũhoro wa kũngania gĩko Nairobi na oho gũtigĩrĩra aikari othe marĩ na maĩ matheru ma kũnyua na ma kũhũthĩra. Hold us to account on three things: on clean water, proper sanitation and garbage collection, by building new water sources so that we can match the demand of the city. We hope by the time we are done in 5 years, supply to Nairobi will exceed 1 million liters a day. Garbage is business. We can make money out of it. You can get energy. You can have conversions, so that we can get gas and some other essentials from garbage, and our youth and the women can get jobs out of this. No marĩ na mũbango wa kũgacĩrithia rũhonge rwa ũkui wa mũingĩ nĩguo kweheria mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Maya mothe maugĩte no mĩbango tu no wagĩrĩru wa mĩbango ĩno no onekire tu mũingĩ wa Nairobi ũngĩtĩkĩra kũmehokera ũtongoria wa mĩaka 5 yũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Haya, sasa wacheni tukatafute